muriega ha marito jita go jesiro kwaro agurana duta wira na rogerwa girigacha thini wa account ya Nyeri na ni ndeiguire kiriro kyanyu kya uhoro wigi kigunyu giki kirathumbura arimi kirare amelia waru na nikio doka niguo tu thome na njira ndaiharaihu uhoro wa kigunyu kiriko kiu na no nyende twambe tumenyane na inyui nitabwa stage ni ah nego kigunyu giki ri tugitana na githungu potato cyst nematode kana na njira ngwe PCN no na maritwa mai kuni tuli maritwa maingi ari magita gathuri guku mugita atia gita gathuri magita gathuri na ari angi magita murimu wa miiri no ni kigunyu ni kiri dawa kigunyu giki kurana matina na kiambagiriria kiri itumbi itumbi riu ri rikorwo ri turitwo ni kigunyu kia nja kiauma hau ri gigathii ga stage ga kigunyu gitagwo lathi lathi gacoka ikagimara igunyu cia njambari itionekaga tondu ni tunyamu tunini muno na kiria tuonaga ri ni manyina mena matumbi thiini no makorwo me muoyo na mako kana makorwo mekite atia makuite koguo nyegerera ucio tuona tu nyegerera tu twayeru ri macio ni manyina maria tureta cyst cyst iyo niyo ikoragwo igaturika matumbi ithigikaga atia kinenehaga na ikiingaikaga igunyu ici ri cyst icio turauga matumbi macio ri kaingi ciambagiriria ku affect kana kuria waru miri-ini hindi iria waru iyo yambiriria gutuika ni ya kuruta ki kiro kana mahua hau niho ungithii ukore riu mumera waku ni wanyitwo ni ki ni murimu ti murimu ni kigunyu gia gathuri kana potato cyst nematode kigunyu giki ri kimenyekaga wega na kinyi hindi iria weka ki soil testing kana wathima tiri waku kuhakikicirwo ati tiri ucio wina kio kana ndu hau noho ungimenya na kinyi utarore ki mithundo iyo inyitiriire miri-ini ri no undu uria wa bata muno ni gwika ki uthimi wa tiri soil test ibona githinji turi hamwe no twatwarana kigunyu giki hindi iria kiaingira mugunda ri kionanagia atia ukoraga mimera yaku ri uhandite muthenya umwe ri uria ikoragwo I uniform ri hari imwe iracoka na thutha kana hari imwe mihomereru igakora ndirakura na njira njega undu uria uki ni ukwambiriria kuona murimu ukiambiriria kuma na kianda ri ugakora mathangu ni mambiriria gutuika yeru tondu maai kuma na thi ri na irio citirahota kwambata hari ki hari mathangu tondu miri ni irambiriria gwika atia guthuka na hindi iyo ri ni ukuona kiwaru giaku ri ni kiambiriria guthitirira kwaga thayu na igathii rimwe ona miri ugathii ugakoraga atiriri na ukurungurira wa kimunya ri miri ino hati ni minyihu na njira nene tondu iri ya miri kiaria ri miri iyo igathuka undu ikwambiriria kuora na murimu ucio ugeka atia nginya ona waru ici ndungika atia citingikura na njira njega na ri miri-ini itu ri kana waru-ini ri ni kuri mathina maingi ma miri koguo utamunye uke urore ukore tumatumbi tukorwo twana tumatumbi tunini twaeru utone nituo ri no hakorwo hari na thina ungi na riria kigunyu kiu kiaingira mugunda gikiingi ukoraga mugunda wothe ri ni wambiriria yeru iyo igakinya iguru mumera ukambiriria kuhoha na riri ringi ugeka atia ugakua ndirenda kumenya mundu akienda kumenya murimu uyu ni wambiria kuingira ri amenyaga na stage iriku kuma wana waru ithiite mbere ruta kiro kana ni aruta kiro murimu uyu kaingi haria wionanagiria na njira nene ni riria waru yaku yakinya kuruta kiro riria iraruta kiro ri tondu nirio miri ikoragwo iingiranite na tiri wega biu na nirio igunyu icio cionaga gia gwika atia gia kwinyitirira na gia gutheca githomo giki no kiraingira athuri na kigunyu giki ri riria kiaingira waru-ini ciaku no ikurehere hathara nene muno ya nginyagia
gikiro kia 80 hari igana ithukia waru cia ku mbere mbere kwamba kunyihia o gitina kia waru ri ugakora ingiuma waru 10 ri irauma waru igiri igacoka nginya kiwaru kio kienyewe ni kinini size yakio nini nini ri ugakoraga magetha maku ri ni manyihio na gikiro kimwe ki iguru muno na ngwiciria ni muonete uguo kigunyu gike ri riria waru ciaku wagetha ni githukagia kindu gita ukuorite ati andu aria mathi guthondeka waru icio chips kana indo ici ngitwita crisps igakorwo thiini ri kiwaru kiu ni kiagia na ki na kugacirira kana u brownies matingihota gukiendia kina ki njega then ona cama ni giteaga tondu kigunyu kiu ni kiagucia ki cukari uria muingi koguo kiwaru giaku gigakorwo harĩa thani-inĩ ũkĩrĩa rĩ nĩ waigua gĩtirĩ na cama ũgakora atĩrĩrĩ nginya kĩwaru gĩkĩ gĩtirahota kũigĩka na njĩra nene ĩyũ ũrĩa atĩ ũngĩenja waru ũige store nĩ gĩkwaga kũigĩka kwa ihinda iraihu tondũ nĩ gĩthũkangie ironda icio gĩkũrĩaga mĩri-inĩ rĩ nĩ gĩatiga kũndũ Murimu uyu twitaga wa gathwa kana bacteria uyu kana angĩ makawĩta mũthingithũ nĩ wona handũ ha kũingĩre koguo no ũkorwe kĩgunyũ nĩ gĩakũrehera nginya mũrimũ ũcio wa bacteria uyu nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩna kũndũ gĩkĩrĩtwo majeraha thĩinĩ wa mĩri kĩgunyũ gĩkĩ gĩa PCN kana mwagĩta gathuri kĩrehagwo nĩ kĩ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ nĩ tũĩ gĩũkaga mbere mbere na mbegũ ĩkuĩte kĩ igunyũ icio kana matumbĩ macio ũgoka ũkahanda gwaku kĩgunyũ gĩgathiĩ na mbere na gwĩka atĩa kerĩ ũngĩkorwo mũgũnda ũrĩa wĩna kĩgunyũ kĩu ũcoke tĩri ũrĩa ũhote kuma kũrĩa ũke matumbĩ macio nĩ magũkuanĩrio nĩ kĩ nĩ okorwo nĩ icembe mĩraũ mabanga na indo iria tũrutaga nacio wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũgakora ona nginya iratũ citũ ũthiĩ kũrĩa na ngambuti ndoro-inĩ ĩyo ũmĩkue ũke nayo gwaku kĩgunyũ kĩu nĩ wakĩrehe kũ gũkũ gwaku ũndũ ũrĩa ũngĩ harĩ mĩgũnda ĩrĩa mĩinamu ũkorwo we gwaku tũrigainie nawe rĩ wĩna kĩgunyũ gĩa PCN kana gathuri na gũkũ kwoyũ ũngĩ rĩ kwĩna nĩkuo kũinamu koguo maĩ matherera rĩ kana kĩguũ rĩ kĩrĩrutaga matumbĩ macio gwaku gĩkamarehe kĩ gũkũ gũgĩkĩanda na kĩgunyũ kĩu gĩkahota gwĩka atĩa gũtamba nginyagia mũgũnda-inĩ ũrĩkũ ũcio ona rũhuho rĩ no rũteithagĩrĩria kũruta matumbĩ macio mũgũnda ũyũ mũrigainie ũgatwara kũrĩa gũtarĩ kĩ gũtarĩ na kĩgunyũ kĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ona gũkũ ngĩaga kũhanda waru mwaka ũyũ no ũyũ ũngĩ gũkorwo igunyũ icio kana matumbĩ macio marĩ gũkũ thĩinĩ wa tĩri ũyũ nĩ magũtũra nginya gũtahandagwo kĩ waru rĩu nĩ tũcoke tũrore rĩrĩ kĩgunyũ gĩkĩ rĩ tũbatiĩ kũrũa nakĩo atĩa kana tũbatiĩ kwĩrora atĩa nĩguo gĩtigathiĩ na mbere na gũtũthumbũra tũkĩrĩma waru citũ mbere mbere nĩ rĩrĩ tũtigarehage indo thĩinĩ wa mũgũnda witũ ta mbegũ kuma kũndũ tũtoĩ tondũ mbegũ icio no cikorwo ciĩna kĩ ciĩna mũrimũ ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ waru ĩrĩa ũrathiĩ kũhanda hĩndĩ ciothe reke yume kũrĩa ĩkĩirwo research ĩkamenyererwo ĩgakorwo ĩkĩrekererio gũka gũtuĩka mbegũ ĩyo ũrenderio rĩ ndĩrĩ na kĩ ndĩrĩ na matumbĩ macio ma kĩgunyũ na nĩcio twĩtaga clean certified seed atĩ harĩa yakũrĩirio rĩ nĩ yamenyereirwo ũndũ ĩtakũingĩranwo nayo nĩ kĩ nĩ igunyũ icio ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũtige kũhoyana macembe ũguo na indo iria ingĩ ta mĩraũ kana kĩrĩa kĩngĩ ũgakora wathiĩ mũraũ ũcio woka rĩ ũtambe ũthambie na ũcoke ũitĩrĩrie disinfectant nĩguo ũngĩkorwo wĩna matumbĩ macio ũkuĩte kuma mũgũnda ũngĩ ũkue rĩ kana icembe rĩrĩa ũkũhoya kana ũkũheana rĩ ona rĩo ũrĩgĩtwarĩrĩrie mĩtaratara ĩyo ya kwamba gwĩka atĩa
kuri thabia na kuri disinfect litigakonere kurehe ki murimu ucio then thirikari ni thia ikauga atiri idona ri ginya kwe mahiu itu ti uguo indo ciumite mweno munari ni itige kurehe ugu kana indo iria ci guku okonta mbegu icio cia kuhanda itige kurutwo guku itwarwo kundu kungi tondu ni igutwara ki mirimu koguo maundu macio ri nitukoragwo hindi ciothe ogo ni kiri urahanda na mugunda gwaku ginya giugithie kwa neighbor ko ni ginya uguo tukuga gambuti tiga kureka ume na tiri ucio mugunda ucio uthi mugunda ungi kana ume plot ino ogo ni wika rotation ume na guo plot ya waru uthi we na iratu cie na ki na ito do ni to dange kire piu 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 no do wa ire no do king no gi kire ni kuri dawa ni tukono na dawa sia kuko control kana gukiuraga na dawa muthemba umwe ni dawa iho itagwo ya oxamir no ni mithemba ciendagio ni kambuni nyingi na ni hari iho itagwo endoprofos koguo ne gutiga da kwandikira niguo ugithie dukaini ri ukoya dawa ugathie na ritwa riu ni ukwenderio dawa iyo wambaga gwikira mbere ukihanda kana ni thutha wa kuona murimu ne akuhuhiriria mbere ya kikiro giaku kiumirite niguo igunyo iria ingikorwo cii thi ni ikiingira mirini ri yaingira ri ni guciura na no kuri dawa ingi twitaga organic ya organic ni tu mutu wetagwo mwarubaine mwarubaine ri extract ya guo ri ni huthekaga nginya ni undu wa kuhura ki kigunyu ki ukura kuraga na no hari igunyu thu ciake ciake gunyu ki u cietagwo trichoderma species uru uri ungi ni ati hindi iria wakora kiwaru haria ni kiambiriria kuonania dalili cia PCN kana gathuri ri no uke weherie kiwaru kiu na uke na giciko gia tiri weherie kiwaru kiu gigiothe uthi ugagite handu irimaini iriku handu hataka kinyuo kana hataka handu waru ki iringi undu wa gatatu maai macio tukugaga maratherera thiini wa mugunda ri ni manyitagwo na mutaro wa haria rugongo-ini twitaga cut off drain guku ndiui kana ni kuina muno muno ni kuri mitaro iyo ya kunyita ya kunyita maai then mugunda waku ri ukawikira terraces kana veji niguo wikiate maai macio matigathie gutigakona maai maratherera thiini wa mugunda waku no tutwaranite athuri kwanza wega muno kaingira kuingira ta ni view ni view undu uri ungi ni atiriri uri ungihota kurwa na kigunyu giki ri gia PCN ri no hindi ciothe utana rima mugunda utana handa ri ukamenyaga uhoro wa kurimaga tene okorwo ni gucimba uracimba ri ugacimbaga tene ri hindi iria kuri riua niguo matumbi macio ri makandikirwo ki riua magakua ona andu aria mari na uhotia mwao ri ni meragwo atia no uhote nginya riu warikia kurima uke ware iratathi ria naironi iratathi riu riaheane riua ri urugari uria rigwikira na kuu thi tiri-ini ri rigeka atia rikoraga igunyo icio ciothe na matumbi macio ni tondu nginya itumbi ritiendaga ningi urugari wi iguru muno no nayo ni njira ki igoro muno ugikorwo na iratathi riu riothe undu uria ungi ni atiriri hindi iria wahanda matharu na mboga ciaku ri mboga icio ni ikoragwo cii na kaundu ingi guteithia na kurwa na igunyo mutiui mboga na matharu ri riria cia thikwo tiri-ini ciambiriria kuora kana kubutha ni irutaga ki ka gas gas iyo ungithikaniria mugunda waku maboga na matharu kamuiro kahanda ri tiri ucio kana gas iyo ni ikuraga igunyo iria ciothe ci tiri-ini uri ci tiri-ini ucio koguo ri guku kwanyu ni ndeciria kwina nginya matharu na mboga icio na ni tutigaga nginya ni warikia mboga na ni ambiriria guthunduka mangi macio ungimarimanirio mathike tiri-ini kundu ukahanda waru ri ni magugutethia kuraga ki kigunyu ki maboga macio ri ubatie kumathikaniria kuu mbere na mweri umwe
nginyagia hindi ri ugekate ukahanda kuguo mbere na mweri umwe ni ri ufati ku tukania ma kutimacio ma mboga thini wati he mundu ina kiugi no tuthiete wega au ni sawa kidu kidika no mboga macho na ee o shori ni sho irutaga ikefutha ikauta gas iho yuragaga igunyucia tiri ejire ringi ungihuthira kuraga kana kunina igunyu ici thini wa mugunda waku ri ni uhoro twita wa trap cropping ukana ta wa mihenereria kana wa heneria kigunyu kiu ku guthi uge wethe mutheba wa waru ta mimera ta nyanya hoho managu niguo ukamahanda no bere mweri na nuru kamuira ukahanda waru ri uko ugacimunya tondu hindi yo ri kigunyu giki ni giakoo kienyitirira miri yake yacio ukamunya ugathie ugeka atia ugacina mahuti macio mothe kana ukamathika kundu kuraihu muno na kundu kuriku niguo kigunyu kiu gitikaneke atia gitikanacoke na ni uko unyihitie kigunyu kiu thiini wa mugunda waku na njira iguru undu uri uki ndukana menyere kuhanda waru handu hamwe ii ugakoraga ati miaka na miaka uhanda waru o mugunda uria uthii ugayanie mugunda waku okorwo ni ta portion ri ukamigayania mboga portion yao bebe portion yao niguo ukiuma haha ri ugathii haria hararii mboga waru igacoka mwena uyu ugathii ucenjanitie indo icio thiini wa mugunda ki waku niguo kigunyu kiu ri riria gigakorwo ki ihinda riria gucoka gwacoka waru haria yari ri gigakorwo ni kiagire gia kuria na ni giathi na ni giathira kuri ona njira yari ri kuhanda waru itanyitagwo ni kigunyu kiriku no research kwa ihinda riri ri ndireka atia ndirahota gwika research ya kigunyu waru itangireo ni kigunyu kiriku tondu no njira imwe then ni nyende gukuririkania atiriri kigunyu giki ni gikaraga nginya miaka mugwanja tiri-ini ona gutari na waru ki mugunda koguo na no nyende gukuongerera atiriri waru nginya ona iria twitaga cia maiteka ni ucio icio nä iteithagia må no gwä ka atä gå twarithia na mbere kä gunyu kä u tondå ona å gä ka rotation na kå rä waru iramera mbembe-inä kä gunyu kä u na matumbä macio marä a tä ri nä å rä kå å cio rä u bona gä thä nji rä nä tå thomete na no nyende twä ririkani atä twambä rä irie ha twambä rä irie na kå menya kä gunyu gä ta obca kä rä aga mä ri-inä ya tä ri na twagä ta gathuri na twagå tarä ria nä atä gä korwo kä hana na å rä a kä onekaga twacoka twauma hau rä twathiä ha twathiä harä rä rä å rä a gä koragwo kä hana kana å ngä rora atä a na nä hongukwä ra atä rä rä thä inä wa kä rä aga kuma na thä kä ambatä te na mathangå å rä a mahanaga nä warikana ndagå tarä ria å rä a gä korwo kä hana twacoka tuona atä rä rä hathara ä rä a gä korwo gä kä rehe twauma hau rä nä rä o tå cokire twauga atä rä rä kä gunyå gä kä rä tå ngä rwa na kä atä tondå nä gä tå gå mä ire biå twagä tarä ria twauga å horo wa ndawa å rä a å ngä nina å horo wa kå rora å theru tuge å theru wa må gå nda twaria å horo wa kå rora indo iria å rahå thä ra må gå nda å cio twaumania na kwaria nginya å horo wa å rä a tå gå kaeka å ndå wa gå kenirie må no ka mboga gå thika tä ri-inä maå ndå macio mothe å rä a å ngä manaji må rimå å cio na må ico kabica no nyende gå kuongerera atä rä rä tä ri waku rä reke å karekaga å gathimä rwo nä guo å kamenya nä kä kana kwä na PCN thä inä wa tä ri å cio na andå metagwa kebis nä mekaga test ä yo nä guo å kahota kå menya atä rä rä waru yakwa rä ndä rä na PCN na nginya å horo wa kå hå thä ra mbegå theru rä kana mbegå certified rä å kä handa må gå nda gwaku rä å gaeka atä a nä å kåhota gå korwo å kä å rorereria maå ndå marä kå macio må rä mi kä gunyå gä kä twathoma å horo wake å gä tagwo PCN kana gathuri potato cyst nematode nä kä gunyå tuona kä ngä gå thå kä ria magetha maingä må no na nä twarora twauga rå mä rä ria gä thomo gä kä nä guo å hote kwä gitä ra na kå hå rana na kä gunyå gä kä
Neguo magetha maku ri hindi ciothe ri makoragwo mari maingi na mega na thutho ucio noguo ugukorwo ukiona besha na njira njega na faida ya urimi waku thiini wa urimi wa waru.